Gĩikaro kĩa mũthenya wa ira kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na kĩhĩri kĩa atongoria mũng'ethanĩro marekinyirie gĩcigo-inĩ gĩa Ikamba-inĩ. Ndovu azikwe asizikwe, ang'olewe pembe asing'olewe. Gũkũ atongoria aya makĩũmbũra mbĩri ya kĩũteti mĩario yao ĩkĩorotererio ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa maugĩte ndĩagĩrĩire kũnyita rwathatha rwa ũtongoria wa bũrũri tena rĩngĩ. Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. No na makinya ma Gachagua na aruna ake matarĩ marahora, ũmũthĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki arika gũcerera gĩcigo gĩkĩ agĩkinyia mwena wa Masinga kaunti-inĩ ya Machakos ehotorete mĩguĩ ya gũtharia ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũratigirwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mambo ya bure ya kuzunguka hapa na kutishatisha watu wengine, hatujui tutakuwa hapa ama hatutakuwa hapa. Mambo ya huko tutanyoroshana siku hiyo ikifika, kama tutakuwa area. Na watu wengine wanaongea na kiburi hapa ni watu wadogo sana. Kindiki ũrĩa wĩkinyirie gũkũ tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩratabanio nĩ thirikari nene kũhũra andũ a gĩkĩro gĩa thĩ njeki akũnjanĩra cati na Gachagua akĩmuorota ta mũtongoria wahagũrirwo nĩ kũremererwo nĩ wĩra ũrĩa athukĩirwo, na handũ ha ũguo akĩigĩrĩra thũmbĩ ya mũthamaki wa ũteti wa ngayũkano. Watu wengine wanapiga kelele hapa hawajawahi fanya kitu yoyote, hawaelewi anything. Kazi yao ni kuzurura tu na kupigia watu kelele kwa barabara. Hacha wakati ufike wa campaign, my friend. They will watapatwa na kigugumizi. They will not even talk. Maugĩte Gachagua ndangĩheana ũrĩa ĩkĩire mũingĩ rĩrĩa arĩ matamu-inĩ ma ũtongoria otiga kũhũrithania atongoria na mũingĩ. Rĩu akĩũrio kunĩra kanua ithĩgĩ erorere mũtongorerie wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ũrĩa wagĩrĩire a Kenya. Mimi nilikuwa naishi huko Boni Forest nikipigana na Al-Shabaab tukiwa na askari wangu. Mimi mwenyewe nikiwa waziri. Sio kukaa Nairobi na kutoa taarifa ukiwa hapo, sijui unaongea Kiingereza hapo ati ijulikane wewe ni mkubwa. Mimi nilikuwa navaa magwada ya vita, naenda Boni, naishi huko mwezi 2. Kũringana na Kindiki kĩrĩa mũng'ethanĩro ũhĩmbĩirie na ũreka ũmũthĩ nĩ kambĩini ya gũcokia bũrũri na thutha. Rĩu akiuga ũteti ũrĩa ũranyagio nĩ wa kwenda gũtenderia thabarĩ ya ũthii wa na mbere ũrĩa thirikari yambĩkĩte, na ũteti ũyũ ndũrĩ na kĩguni kũrĩ bũrũri. Na watu waheshimiane, wawe na heshima na viongozi, wawe na heshima na wananchi. Bana, ongea kama hii dunia ni yako. Unaongea kama wewe utaishi milele kama jiwe ama kama mlima. Kuona ndũgamano ĩno yothe yerekeirio o gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, Kindiki atarĩria atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩharĩirie kũhagĩka heana mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ na gũtirĩ ũndũ mangĩonania wa kũguoyohia President William Ruto irebe-inĩ. Wako na madharau mingi mingi, madharau madharau madharau. Acha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema. Yes, wakwende wasikwende. Sasa yeye ndio mbingwa ya kuongea na kuropokwa na maneno baada ya kumaliza miaka 2.5 bila kufanya chochote katika region yetu ya Ukambani. Hadi ni Kameme TV, retoro kuni bataru wa Mwagi.